We must be sensitive and keep off matters military in random talk. President William Ruto kwihita kugitira ruhonge rwa mbirarũ na njĩra ciothe kumana na kũingĩrĩrwo nĩ Akenya, andĩkia mohoro o ũndũ ũmwe na ateti, akiuga mbirarũ nĩ gĩtugĩ kĩa bata ũgitĩri-inĩ wa bũrũri. Nĩ maratũthũkĩria nginya biacara citũ. Na makĩendagia indo ciao matige kwenderia mbere ya matuka. Onjoria taũni-inĩ ya Thika gũteta kumana na gũtharara kwa biacara ciao, kumana na kuongerereka kwa airĩtu arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya. Barabara ĩno haha nĩ ĩkoragwo ĩ handũ horu mũno, no nĩ wega no tũmũhorie matuĩkĩre ibaũ iria ciarĩ kuo cia kuonania these are dangerous spots. Overtaking nĩ iratũma tuone mĩtino thĩinĩ wa bara ĩno. Na ngwatanĩro ya tungatĩri na ndundu ya kĩama kĩa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gũtabania mahoya ma mwanya barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Maguo kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Mwiroreri macio no matemo rĩu ngĩgũtambũrũkĩria na njĩra ndaya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamucha. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire kũgitĩra rũhonge rwa mbirarũ na njĩra ciothe kumana na kũingĩrĩrwo nĩ Akenya, andĩkia mohoro ũndũ ũmwe na ateti. President Ruto ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ maabithaa a gĩkĩro gĩa cadet cukuru-inĩ wa mathomo ma kĩmbirarũ wa Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru augĩte rũhonge rwa mbirarũ nĩ gĩtugĩ kĩa bata guoka nĩ ũgitĩri wa bũrũri, na thirikari ndĩgwĩtĩkĩria rũhonge rũrũ rũingĩrĩrwo kana rũnyararithio ta ũrĩa Maũra wa Ndung'u aratarĩria. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba maabithaa gĩkĩro gĩa cadet thũmbĩ cukuru-inĩ wa mathomo ma mbirarũ Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru, President nĩ ateteire ũkinyanĩru wa mbirarũ cia bũrũri. Ica ikuhĩ rũhonge rwa mbirarũ nĩ rũkoretwo rũkĩgerekwo kabirũ harĩ indo iria irahũthĩka mathomo-inĩ na birigiceni-inĩ. Ũthũrimi ũrĩa ũkĩte thutha wa riboti ya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ CDF wa mbirarũ General Francis Ogolla kũrekererio. President rĩu akiuga ndereti ĩno ndĩbatiĩ. National prosperity is built on the pillars of peace, good governance, and inclusive development. Our defense forces are key to upholding these values. Their presence ensures stability, attracts investment, and inspires both national and global confidence. President augĩte ũgitĩri wa mĩhaka ya Kenya nĩ ũndũ ũtabatiĩ gwĩkĩrĩrwo mũhũthia, na ũguo ateti na atongoria arĩa marikĩte ndereti-inĩ ĩno nĩ ũgitĩri wa bũrũri maraiga hatĩka-inĩ. We must be sensitive and keep off matters military in random talk. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military as they guarantee our stability and our development. Na ona gũtuĩka President ndarikĩte kinyi ndereti-inĩ ĩrĩa atumũrio nĩ CDF General Charles Kaharĩri na mũrũgamĩrĩri mũnene wao Gacharu Nurdin Haji ĩgiĩ mĩhũyũko ya kuga President abatiĩ gũthiĩ o tiga kũgerera rĩeba-inĩ kĩwatho. Ndereti ĩrĩa yacemanirie na ũteti ũrĩa ũroneka ta ũngĩthiĩ na mbere, Kaharĩri nĩ augĩte mbirarũ itikũenyenya harĩ kũgitĩra Kenya. On our part, we commit to uphold the constitutional mandate and to contribute to the security and prosperity of our beloved nation and beyond. Igongona rĩa ũmũthĩ oho nĩ rĩandĩkithĩtie kĩambĩrĩria kĩa maabithaa cadet marĩ na digiri ya ũgitĩri wa mbirarũ university-inĩ ya National Defence University. President oho nĩ arugũririe thibitarĩ wa Lanet Regional ũrĩa ũrĩ na marĩrĩ 150 na ũrĩa ũtangĩkagĩra motungata ma ICU, dialysis na gũthĩnjwo.
Iguru wa uguo president ni arugoria kigina kia ulinzi Prime Health Services Fund rungu rwa ministry ya mbiraru kiria ona muingi uriteithikaga hari kwamukira motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitari-inĩ cia mbiraru rungu rwa insurance ya SHA. Gina giki kiahitukirio ni mbunge muthini wa mwaka wa 2023. These initiatives will enable members of the Defence Forces community to access military referral hospitals through existing insurance schemes, including the Social Health Insurance Fund and the Emergency, Chronic and Critical Illness Fund under the Social Insurance Authority. Aduini Hakameme TV retwara ni Mwaura wa Ndung'u. Tukirora riboti ingĩ nĩ atĩ thutha wa ambunge gũteta nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF, Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ eteteire akiuga gũcerithĩrio gũkũ kumanĩte na mathirĩ kĩhĩri marĩa thirikari ĩramba kũrĩha na kwamba kũrekereria mbeca cia mahũthĩro ma arutwo mathukuru-inĩ, na ũguo thirikari ĩkaremererwo kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo, Mbadi nĩ augĩte ciringi bilioni 7 nĩ irĩkĩtie kũrekererio na hoteka kĩgĩna kĩngĩ o ta gĩkĩ nĩ gĩkũrekererio gĩkinya tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Honorable Speaker, Cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri mũthenya wa ira, ambunge nĩ marangathĩirie mĩhang'o o yothe magĩtindĩkĩrĩria Speaker wa mbunge Moses Wetangula gwatha Minister wa kĩgĩna John Mbadi ekinye cikaro-inĩ ici na atarĩrie gĩtũmi gĩa kwaga gũtĩĩa kĩĩranĩro gĩa kũrekereria kĩgĩna kĩa NGCDF of 7 billion. Mbere ya ambunge, Mbadi nĩ atarĩirie harĩ ciringi bilioni 57 iria ciarĩ cirekererio mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024, no ciringi bilioni 44 ciarĩhirwo kũmbanĩrĩra kwa mbeca ici gũkĩongerera mũrigo kũrĩ thirikari. Can he be able to sort out this bursary issue first before we even go for any development? For planning purposes, we need to get clear dates and we need your commitment. When you went to the Treasury as an expert with the Mbadinomics, we expected you, by the time you are giving commitment to this house, you are sure about the things you are saying. Only 44.4 billion was disbursed. That left us with a gap, a carryover of 13.531 billion. That was then added to the appropriation for 2024-2025. Mbadi no ataririe ũritũ ũrĩa ũkoragwo ho mĩeri-inĩ ya mbere ya mwaka, kwa mũhiano kũrekereria mbeca cia mahũthĩro kũrĩ mathukuru, ũrĩhi wa ngombo na oho marĩhi ma mĩcara, maya mothe akiuga nĩ macangĩire hanene gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF. These are the months. First, you must pay capitation to schools in the first term. And out of the total allocation which you gave for capitation to primary schools, JSS and high school of 96 billion, 48 billion must be released in first term. Same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans. If you add the total amount that we paid for loans in January alone is 75 billion. You pay 75 billion and you pay salary of 80. Rumirira mirurungano ya Gen Z, utonga wa bũrũri nĩ wonekanire kũharũrũka na njĩra nene. Mbadi wakiuga ona honge cia kĩmabũrũri cia ũheani wa ngombo gũkorwo itarekereirie mbeca kũrĩ thirikari, no ũndũ ũhutĩtie wagi wa mbeca bũrũri-inĩ. This economy was shut for almost 2 months. That affected revenue collection. But worse still is that external finances, we have not been able to receive external finances until now. Fortunately now the doors are opening for external resources. Ambunge nĩ mekwĩrũmĩte kĩni matigwĩtĩkĩra kĩgĩna gĩa thĩ wa ciringi bilioni 21, no Mbadi eranĩra ciringi bilioni 7 nĩ irĩkĩtie kũrekererio, na gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩkarekereria ingĩ ciringi bilioni 7. What we are expecting from you today is 21 billion. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. By saying that I don't want to commit
with money that has not come. The moment I get that money, Honorable Wamboka, there is through the Speaker, there is no reason why I cannot even do much more. There is already 7 billion. The other 7 billion, I will make sure that we try as much as we can to release it by 29. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Atongoria a gĩũteti nĩ moritio metheme kũingĩria ũteti mathukuru-inĩ kana kũhũthĩra arutwo na njĩra o yothe nĩguo megune gĩũteti. Akĩaria hĩndĩ ya monania ma arutwo arĩa marekĩte wega hĩndĩ ya mambura ma 63 ma mathako ma ngerekano thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Naikuru, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari ndĩkũhe kanya atongoria a gĩũteti kana mũndũ o wothe ũrĩ na matanya ma kũhũthĩra ũru arutwo. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya kũrĩ ahotani thĩinĩ wa ikĩro ngũrani cia mambura ma mĩthako ya ngerekano marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũmũthĩ arutwo aya mekũnyitĩtwo ũgeni thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mauma na mweke wa kuonania taranda ciao mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũndũ ũmwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ. Under my umbrella, I played with all my might. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ndanaga kũhutĩrĩria gĩthagathago kĩrĩa kĩragũmĩire mambura ma mwaka ũyũ kũrĩa arutwo kuma thukuru wa airĩtu wa Butere marigĩrĩirio gũkinyanĩria mũthako wao wa Echoes of War. Unfortunately, when some politicians heard that there were promotions of teachers because of arts, they also wanted to come and participate. But I want to tell them it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians tutakutana nao huko nje. Ruto akioneka kumurika atongoria a kĩũteti na kũmoria metheme kũingĩria ũteti mathukuru-inĩ. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics. We are a great nation, and there is more to celebrate as Kenyans than the negativity that some of us want to drive. Ona gũtuĩka mĩthako ĩno ya ngerekano nĩ ihete arutwo wĩyathi wa kwĩyaria, thirikari yugĩte ndĩkũhe kanya atongoria a kĩũteti kũhũthĩra arutwo gũkinyanĩria matanya mao ma kĩũteti. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ngathĩ ciothe cia mathomo nĩguo kũhe kanya arutwo gũkũria taranda makĩria thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa senior schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Riboti ĩyo ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#.
The fun never stops on Star Times. This Easter and April school holidays. Get ready for non-stop adventure, laughter, and learning for big and little kids. Oh, wow! That sounds wonderful! Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. Dive into the best kids entertainment with Boing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes, and Cartoon. There's something for every little explorer. Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. What do you say to that? For endless fun, action, and discovery all holiday long. Download Star Times on app and enjoy your favorite shows anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Shuma Movi wali kumina keda Kameme Kayo kamu ikina Kameme TV Tura kurehera Inya Shakairetu Easter Edition Kori Ashaki Garden Royo Jata Shakirima Ikirere Buramuago Waitaka Wajane Adi Breeze Morike Wajine Folk Fusion Kateba Wanja Asali Joy Wamashania DJ Dibu Omudu nazi tayo yake Kutigera Newanyo tokamuwago Koigera Inya Shiakairetu Easter Edition ne Advance ticket 1,000 Geti ne 1,500 Gora tiketi Kuitokera *672 *55#. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati kiama kia ene matatu guku bururi-ini nikio Matatu Owners Association nikiuritie matereba na ahuthirio thia barabara mathingate wigiririki barabara-ini makiri ihinda-ini riri andu aingi matanyitwo megukorwo makioha thabari gukungwira mambura ma Easter. Kiama giki giikitie ritana riri mitino ya barabara ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene na gucungirira ikuũ cia andu 1,100 kwa ihinda ria mieri 3 mihituku. Wangui wa Muiruri na riboti ino. Rĩrĩa andũ marorete ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Easter, kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ Matatu Owners Association nĩgĩikĩtie rĩtana rĩa andũ kũgĩa na wũigĩrĩrĩki kuona ica ikuhĩ mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka hakuhĩ o mũthenya. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, andũ 1,100 nĩo makuĩte kuma mweri wa Januari nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Kĩama kĩa MOA gĩkĩũria matereba kũgĩa na wũigĩrĩrĩki na kuga matirĩ na mũbango wa kuongerera marĩhi ma ngari mambura-inĩ maya ma Easter. From January up to March, we have almost 1,100 fatalities. Compared to last year, it has gone down. And when it comes to the issue of PSV, it is not high, it is down. And the issue of fares, I think we will not have that increase the way it normally go up. We've told our drivers to be very careful on the roads, to make sure that they drive carefully. And we are urging the passengers wherever they are to make sure that if they see any overspeeding, they must report to any nearest police station. And they must even take the pictures. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mĩtino barabara-inĩ, kĩama gĩkĩ kiugĩte kuma mweri wa gatano nĩ megũkorwo magĩthomithia matereba ao makĩria ũhoro wĩgiĩ wũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, makĩongerera atĩ nĩ mararutithania wĩra na honge cia kũrũa na ungumania nĩguo kũnina ungumania barabara-inĩ. Tubangite kuma mweri wa 5 nĩ tũgũthio kaunti o kaunti na nĩgetha tũgĩe na clinics cia kwĩrimisha ndereba arĩa twĩ nao na kwĩrimisha ahũthĩri a barabara nĩgetha tũgũithie mĩtino ya barabara piũ. Na tũngĩona ndereba ndaraigua kana nĩ areka ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ twandĩkagĩra NTSA marũa na tũgakanja license yake, agakorwo ndegũtwarithia ngari ya akui ya abiria hĩndĩ ĩngĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa akarekebisha. Oho kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa NTSA gũthukĩra thirikari cia kaunti wĩra wa kũgacĩrithia wũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. We are urging NTSA to devolve the road safety function into the county level, because we believe that if we work through the county level, it's going to be easier to sort the issue within the county level, because we know very well that the road safety
was gazetted by the Waziri Murkomen, and our people were supposed to work with the county and the NTSA at the grassroots level, which has not been going well. Na kurumirira makinya maria matacukeirio kambuni ya ngari cia Super Metro maugite ni wega ngari yanyitwo na mahitia, ndereba agatacukerio makinya ariwe na ngari iyo, no ti kuherithia sakwere yothe. As per now, we know that Super Metro controls a big chunk of the passengers in Nairobi. Almost 1 million of the passengers, they use Super Metro, and the chairman of NTSA has assured us that he'll try his level best to make sure they are back on the road. Gerifotera Kameme TV ni ejitagwo Wagoi wa Muirore. Ngwatanĩro ya atongoria a kĩndini kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na aikari a Limuru nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Manguo harĩa hakuĩrĩire makĩria ya andũ 15 kwa ihinda rĩa thĩ wa ciumia 2 hĩtũku kumana na mĩtino ya barabara. Mahoya maya magĩthiaga na mbere naho makinya manini tu kuma itũũra-inĩ rĩu. Ndundu ya athuri a kĩama onao nĩ matabanirie igongona ta rĩrĩ magĩcaka ya namba ya andũ arĩa matereire mĩoyo yao barabara-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia na riboti ĩno. Nĩ ngwatanĩro ya makanitha hamwe na aikari Limuru Kiambu barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Manguo. Harĩa ica ikuhĩ mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩonekana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 15 kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. Othe marĩ mahoya-inĩ nĩguo gũthaitha Ngai kũnina mĩtino mĩũru ĩrĩa ĩkuĩte mĩoyo ya andũ aingĩ. Matĩna manini oro barabara-inĩ ĩyo, nayo ndundu ya athuri a kĩama itũũra-inĩ rĩa Kamandũra onao matinatigwo na thutha gũkũ magĩtabania igongona rĩa mwanya makĩhoya mwene Nyaga kũrũmĩrĩra mĩtino kĩhĩri ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ. Othe aya kwa mũgambo ũmwe makĩhoya thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya kwaramia barabara ĩyo nginyagia Mau Summit itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Wa mbere barabara ĩno kuma haha Rironi nginya Mau Summit nĩ ya planĩtwo na ĩgatuĩka nĩ he mbia cia dual carriage expansion. Tũkwenda that program ĩtuĩke implemented. O ũrĩa tũraigua contractor nĩ matwarwo on site, rĩu tũrenda contractor marehwo on site na ihinda inini mũno within mwaka ũmwe. Tũngĩhoya by 2026 barabara ĩno ĩkorwo ĩkinyĩte Mau Summit. Ihinda-inĩ o rĩu no mathingatĩte matereba gũkorwo na ũigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa maita maingĩ ĩracũngĩrĩria ikuũ cia Kenya matarĩ na ũcuke. Matereba maitũ overtaking nĩ iratũma tuone mĩtino thĩinĩ wa bara ĩno. Rĩrĩa mũndũ okauma rũgũrũ aumĩte thabarĩ ndaya atigarĩtie kilomita ta 40 akinya Nairobi, koguo agĩkinya haha nĩ fatigue nĩ anogire. Tukaingĩra ngari ũgakora ngari ĩhũrĩte andũ kina ndereba acuhĩte na nĩ wega mũrore ona Limuru rĩngĩ andũ makiuma ũgakoraga ngari kina mũrango ti mũhinge. Oho ningĩ nĩ marendekithia rũhonge rwa maabitha traffic ũnyitanĩri-inĩ na NTSA gwĩkĩrĩra na kinyi ũkinyanĩria wa mawatho mothe ma barabara mahinda mothe gũtarĩ gũtigithĩria. Ĩrĩa tũroragĩra mabarabara maitũ kuma harĩa Manguo harĩa Ngarariga harĩa ndaraca-inĩ nginya harĩa Kamandũra, barabara ĩno haha nĩ ĩkoragwo ĩ handũ horu mũno, no nĩ wega no tũmũhorie matuĩkĩre ibaũ iria ciarĩ kuo cia kuonania these dangerous spots nĩguo na mũndũ agĩũka mũgeni kuma na kũrĩa araima agĩkinya haha akamenya haha nĩ handũ hatarĩ hega. Mahoya mokĩte thutha wa mĩtino kĩhĩri kũhanĩka Limuru barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 15 gũkũ nao angĩ kĩhĩri gũtigwo marĩ na nguraro njũru. Na wĩra witũ mũnene mũno nĩ wa kũgitĩra mĩoyo na kũhonokia arĩa makoretwo mĩtino-inĩ thĩinĩ wa barabara ĩno itũ ya Naikuru na Naivasha. Gwa kiumia kĩmwe kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ nĩtũkoretwo na makĩria ma andũ magurarĩte, andũ makĩria andũ 25 na ikuũ tũgakorwo na makĩria ma ikuũ cigũkinya andũ 23 thĩinĩ wa kuma Kamandũra gũthiĩ nginya harĩa Kĩmende. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Kũronekana ta itanya rĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua rĩa gũthondeka kĩama kĩerũ gĩa gĩũteti kwanjĩrĩirie kũrehe njirĩri cia gĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya.
Dalili ici cionekanĩte kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ugĩte kwambĩrĩria kĩama kĩerũ gĩa gĩũteti kũng'ethanĩra na thirikari nĩ kĩbarũa kĩritũ, rĩu akĩũria atongoria a mũng'ethanĩro matigetĩkire kũhũthĩka kũgayũkania kura cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Mũbango wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kwenda kũrugũria kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti gũkinyĩria mweri wa gatano mwaka ũyũ ũronekana gũkorwo ũjugĩte ũteti na gũcũngĩrĩria njiriri cia kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Dalili njega ya atĩ kĩama gĩa Gachagua kĩaya gũthukia ũteti wa kĩrĩma nĩ mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ũrĩtie Gachagua thingate werũ rĩciria rĩa kũrugũria kĩama, akiuga atĩ nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ mũritũ kwendia kĩama gĩkĩ. Rigiji yako hapo jikoni ndio na chora maneno. Kutengeneza chama mpya na kuuza si kitu rahisi. Si kitu rahisi, kuna kusema na kufanya. It has taken us 10 years to get to where we are with 7.1 million members. Na wewe ukikuja na watu 16, si tutakuweka tu hapa ndani. No mĩario ĩno ĩronekana gũkorwo na ndũmĩrĩri hithe ya kwenda kuonania atĩ gũthondeka kĩama gĩkĩ kwaya gũkorwo na moimĩrĩra maita merĩ ma kĩũteti. Wa mbere nĩ gũkunĩka ciama cia Mount Kenya iria cikoretwo kuo, na wa kerĩ akorwo nĩ gacĩra kangĩhũthĩka kũgayania kura cia mũingĩ wa Mount Kenya, mũgayũkano ũrĩa Kioni augĩte atĩ nĩyo kandi hũthũ mũno ya kũnengereria President William Ruto itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Koguo no gĩũka gwĩciria nĩ ũrathukia Jubilee. Menya Jubilee ina record ya wĩra ũrĩa marutire arĩ thĩinĩ wayo. Ningĩ nĩ kũronekana ta Jubilee ĩrageria gũkinyĩra atongoria a ikĩro ngũrani, na Kioni akĩaria na njĩra ĩtanaumũkana nĩonekanire ta kũrĩ na itanya rĩa gũkinyĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩ mũkana kĩa mũngĩ Kĩmaina Njenga nĩguo acoke mwena wa mũng'ethanĩro, na gũkũ agĩkũmithia gũkorwo marĩtwa matiganĩte marĩa makoretwo makĩhũthĩka ta ma mũngĩ kĩna itungati, akiuga atĩ marĩtwa maya no gacĩra kangĩ ga kũgayũkania kĩrĩma na mĩthingi ya arĩa mareĩta ũguo na arĩa matareĩta. Maina Njenga nĩ atũratongoragia mũngĩki na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũritũ na rĩmwe wa gwĩtigĩrwo, no nena korwo na kinyarirwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩu na akaigĩrĩrwo igenyo nyingĩ mũno. Rĩu nĩ tweta itungati gĩkĩ narĩo rĩtwa narĩo rĩkũhũthĩrwo gũtunyamaria, ona Ruto no akũhũthĩra group icio twaga gũcimenyerera kunyagia kura ya kĩrĩma. Na harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ mĩhang'o ya ũteti ya gwakĩrĩria matukũ-inĩ ma gũka, Kioni nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na itanya rĩa gũthondeka mũcemanio ũngĩ warĩ mũrũthiri ikereka rĩa kerĩ, na ningĩ kiumia gĩũkĩte akĩhithũria atĩ ciama citanyihĩire 20 cia Azimio nĩ citanyĩtwo gũgacemania kũheana itua rĩa mwerekero rĩa Azimio ĩkuoya kĩũteti thutha wa ODM, NARC Kenya, DAP Kenya na Wiper gũkorwo cieheretie thĩinĩ wa Azimio. Maũndũ marĩa twaugaga na twendaga mekĩke nĩ mekĩkire kuma hĩndĩ ya Gen Z, na andũ nĩ moka na marakinya na maretĩkĩra atĩ Ruto ti mwagĩrĩru gũtongoria bũrũri. Nĩ tũrenda gũcoka Limuru 3 season 2 gũthiĩ kuga kumanagia na haure tũgũthiĩ atĩa. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kunjuga ũteti-inĩ kĩrĩa kĩonianĩrĩire atĩ rĩu ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i nĩ agũkorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte, mwerekera ũrĩa wetereirwo nĩ ateti aingĩ nĩguo mahote kũmenya ũrĩa makwarĩra kandi ciao kĩũteti. Na tondũ nĩ agũka na arie na tũtingĩrĩkia thigũkũ ici atokĩte arie rĩ nĩ njũĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ marigwo mũno nĩ magwĩkana kĩũndũ kĩu. Kioni augĩte atĩ Matiang'i nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũkang'ethanĩra na Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na ningĩ agateanĩria igeria rĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga kuonania dalili cia kũingĩra ũteti-inĩ. Kioni akiuga atĩ Maraga arahũthĩka nĩ thirikari kũgeria kũnina Matiang'i hinya kĩũteti. Maraga arahũthĩka ta a project. Twathiĩ Gĩthii twathiĩ Nyamira, rĩtwa Maraga ũngĩrĩgweta nĩ mbara nginya kuma kũrĩ ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied